Everybody is doing good. I hope everyone is good. My name is Leah, and I thank God for this evening. I don't know whether I should speak Kikuyu or I should be in English. I'm not very, very sure. They were majority Maigatori Kikuyu. And I'm blessed to be in this house of Mama and Papa Nathari. I'm sorry for what has happened to you guys now. Poleni sana, my condolences. So, nitokuwa bereria, na mahoya. Nitokuwa na opening prayer na ego koreke higuruwa. Nire leader, our leader, Henley. Karibu. Mwagani ya goswa. Amen. Tamu kaidi nyote na kaidi sewada wa mwadhani. Tegi ninyo the mwigirita kwa inu omu the. Maindama ya tura saka ya kukia maam. Tadu kiyo kia kikiratu ya niku kena ni ala maku wa mede ina wa mwadha ni. Tawani makari ya na mwe wa tani na tani. Lakia ito hawe. Ida wa mwadha ni ito Jesu Kristo na tuwa kabere ya kuga ito yuko sakari ya gala wa ina wa mwadha. Nyule uti daneti na umwe wito mwadha ni. Na waso kakoto kili ya kikanoji kikana musamani yotu ita ilo na maam. Usi ule kiti ya kuita mwadha ni. Nitodo na watu lile ni ule tuita la mwadha ni mahida maitoma kinya kana mawira maretu hete maathi na mwadha ni. Nifafo mwagani tola kuhayo tuhe kia bilili ya kiegagi ya githamuki ya mwadhi. Wana kitakati kiega wana kiri kiri kiega mwadha ni. Ida yitu nitorana na family na mwadha ni. Mwako ina makugai buti kwa kumagiri ya maithori mwadha ni. Mahida maya mehele ilu ni musiali mwadha ni. Nitodo fafo mwagani uka kulele magu itikagi ya mwadha ni. Na wakati kwa kumahoni ya mkuroa maithori mwadha ni. Nitodo kuhitia hinyagai. Ida yitu na tonela mifagwele ayo the mwadha ni ebele yitu mwadha ni. Pamwagani kule adu meko ino ka mwadha ni maimega ikarineke kemadi Kenya. Na mwadha ni kuma kudukugi na kugi mwadha ni gada mahata kuhuruki ya maa mwadha ni. Ito wa wetia hinyagai. Toku haya uhea ne horoa finances mwadha ni gai da yitu. Pamwagani kwa mifagwe yao the amadhi kwa mwadha ni na wetura na gira mwadha ni. Nigeza pamwagani kwa horosyo gigati uka ukinya neto wa kusokili ya gado gai da yitu. Mwadu mwadha tura tigana liya halwe mwadha ni nalegeza utuka utogoli ya neto dole utogoli ya mwadha ni magea na hao tani. Pakuwa hinyo le umanagana kuriwe gai da yitu. Lidia wa sokaka matu ini ya mwadha wale kukudia sokaka matu ini ya inuwa ifukulia johana mwadha ni utuila gati. Nwa mwadha ni uri matuma gira mwadha ni kumatumia mwadha ya gai da yitu. Nufafo mwadha tuwa kiku hawa ya mwadha ni ukake wikagili ya family na mwadha ni. Umahe hinyo na umekira hinyo mwadha ni gai da yitu. Nigeza mahata utorani ya pare na mwadha ni. Niwe kafafo mwadha Tutoko sokelia gada nudwa gida mwage kia hawa ino omoze. Tawetia hinyo tutokali ya mwadha ni igai da wito. Tukia bilia na tukirekili ya mwadha ni tuka wakotorana na ikime. Tawho ya oguwa. Oli tunina kuna mwago Jesu Christ to hara tuwa sokelia gada. Amen. Amen. Ona sifiwe. Metuwa kinya kiwango kiki. Yaku invite ene musi nireba matuwa ukam musi wao. Tetreire enemusi enemusi ya damato welcome ya damato kampo ni baya. Ndam gaidi nyo de hoi no mode a gaidi kai ndi ide to baba na tare na to kena tano ra moto ni tere ide na makiri ma mode ona dai si ma mo to tigete ni tura me ya ri ya ga ni to du ma du ma re ka ga no ma o ken ya gai ni no ju gire gai wa mu wa murad me na re mo ho ka mode ni ne me ro ha giri ya hinya ne trame ya mode ni ngu tokira na jira ma gari wo gai ya murad me o mo gito mereria thank you mono so much thank you so much baba Nathari na ne to ya pole sana mahinda maya ni marito na mana korwo marito kurera mana magerera me gito na magerera no undu ria to ya ti gai ne okaga na komereria doke na iyo noyo chira everybody ne jote ne kuturete kwentura sokia gaba ni todo togo baba na tari ya tuira ate maam ni arede pegei na idu tuwa mueda na tuwa ikarakuligana na wedu wake na utukuna na nake mjiswa matuini wane kuhuruka huru kete
negeda na ke idaria itoria kinya ni tukamu kora idu devu tukora ni tukamu kora ko idarere ni tukira baba natare na family yao asosoa natare maumeririe na mehe hinya etodo iyo no yojera ko itama amuradime ikiro ke kige tuguthie ni kuina tukuina tukura present worship matuinike ni boigere negeda tusoke tukine haubake. Praise God. Amen. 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 We're going to bless the Lord with a song. We are praising the living God. We are praising the living God. We are praising the living God. Hallelujah, Jesus Christ. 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 We are changing the mighty God. We are praising the mighty God. We are praising the mighty God. Hallelujah, Jesus Christ. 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 We are praising who changes not. Hallelujah. We are praising who changes not. We are praising who changes not. Hallelujah, Jesus Christ. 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 Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete as I sit at your feet. Sweet Spirit, sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete as I sit at your feet. Sweet Spirit, sweep over my soul. Sweep over this place. Sweep over this place. Sweet Spirit, sweep over this place. Our rest is complete as I sit at your feet. Sweet Spirit, sweep over this place. Bwana sifiwe. Thank you so much, Chris. Ni undu wa rwimbo ruru rwa magegania. Ni twakenana, ni twacokia ngatho. Rĩu gĩkĩro kĩu kĩngĩ ni tũgũcoka Tori and family, magikorome na kiugo, magikorome na kuwaria. Na apart from on a family, adware ya me mtandao ine na ono kwa kumuwaria, in case they have a word, like a word of encouragement, a song, kana kedu udumagira family ino negeta ya kumuwamiria. Webo, kana hiwira, ona kana siugo cia kuumiriria andu meha andu a muciyo karibu ni sana mtanda we ne open ne muhingure kuri andu the bwana sifiwe amen gushene ni kwa jeriria hamari twajitagwo Samuel Mwaura kana Samrak
on behalf of the SAMRAC Welfare Group, ningependa kutuma our sincere condolences to the family on behalf of the group. Juan Natalie and Jane Melox Mihingo, our members of our group. And when I received the news, the family was very heartbroken. So I'd also encouraged all of us to continue uplifting the family in prayer. Give them a phone call. We have a memorial service tomorrow. If possible, we can all attend there and comfort the family. And part of the comfort is them seeing us there standing with them. Otherwise, Mungu, our bariki, and may the God of all grace and God of all peace reign around this time. And I just want to encourage you with a Bible verse, Jeremiah 29:11, which says, "For I know the thoughts that I have towards you, thoughts of hope and peace, and thoughts to give you hope and a future." Bwana asifiwe. Poleni sana, and we're with you in this. And it's gonna be tough, but the Lord also assures us that he will never leave us nor forsake us. Poleni sana. Bwana asifiwe. Amen. Yes, this is Mrs. Githere. I also want to bring my condolences kwa familia wanatari. Ngai amomiririe na muhe hinya ihinda riri iritu. Ni haritu ni tuyu uguo. No ngai uria ukinyagira andu ake na akamahe hinya na akamomiriria niwe tukumwitiria. Na nituko hoya ngai athie na mbere na kumutungata na ngai ucio niwe tukuhoya muikaragia hindi ciothe ni tondu nituri ukaga mitamboini na tugakorwo tukiehera na he hindi murikoragwo muri nyuiki tungihoya ngai amumiririe na njira nene ona hindi amurikoragwo mutari na mundu ithue muramenya thaa ici twi harainiini ngai amumagiririe na muceragire na ngumwira ciugo Joseph erire andu ao hindi iria akuhiriirie gukua akimera ni egukua tondu ni akura na athie akumatigira ngai ni ari ukaga kumarora na nie noguo ngumwira hwaini wa umuthi ngai uria your mom aretikitie na ngai uria muintroducire kuri we no ari muceragira na no ari ukaga kumurora hindi ciothe even at that time hindi ya murikira mukaigua ta mutigitwo na mukehererwo ririkanaga ihena ngai ucio na no ari ukaga na akimumenyerere maundu-ini mothe na mibango yothe ni tui ni gukinyanira wega na maundu mothe no megukinyanira na maitu ni ekuhurukia ihinda riake ria kinya na ngai arokimuteithia maundu-ini mothe. God bless you. Bwana asifiwe. Ni Mama Shiko Sima Ubaya. I'm well in the Lord. Nokwira Mama Natari na Jane. Poreni sana. Ni udo akorus mam. Na shosho. I have known her since I went to Thika. We went to church together. Ni atukverete kiro hoine. Kogwo, I know she's an icon in our time. Kogwo ngai witu amwihe wega wake na amumiririe na athie na mbere akimwikagira hinya ni tondu ni mwihokeku mumenye ati ngai ni mwihokeku na mahinda maria mothe toguo Veronica oiga we might not be there but God will always be there to comfort you and even to encourage you mugia na hinya na ngai amurathime. Asifiwe. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Niĩ ndĩrathagwo hana wa kĩbai
na de mohonoku ne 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 toko nyiha muno tokire he masaka ya maito the family all of us the kibais na makiria ta family yakwa de goko Delaware no ne dirake menyiri ohoroyo na ne jeriro ni my sister Jane and your family na rio the mweha mwena of family yaku mwae masaka ya maito mami wanyu otogwo mutumi wa mutungatiri auga ni mundu tuwi muno ithua ria tuthomete St Andrews theka ni mutumia mutugi na mutumia tugeheana uira munene wake aria tumuwi muno no nake ngai ni kumwenda aramwendire muno nikio aramuhurukirie kwoguo ndingiona nginya ciugo nyingi cia kwaria no ndimuririkanirie ciugo cia Psalms 9:1 that I will give thanks with all my heart tutieretwo to give thanks tutieretwo tucokagie ngatho riria maundu me mega ciugo ciratwira that we shall give thanks no matter how the situation is I can only imagine how tough this is to lose your mom but God is with you mwatha ni uria we muoyo uria muoete ri ni akumuhe thayo mwatha ni amwike wega na mumenye ni tukuhoya oya okuria turi bwana sifiwe mwatha ni rogocho ye jetago sara joki wa kakata ga nidira kilera Jesu Kristo ni ndu wakuhonokio na hwaini wa umuthi takienda tu oguthie ngithingataga uhoro uyu wa muoyo to nidira menyona ni tikwagirira jagireire muno nigetha ngorwo ndi ho muthenya wa umuthi ni joe jeni na turaritie nawe gwa the first day this happened na ngai witu ogwo turaririe ni aguthia ngigwikaga wega ndeto ici hindira cia hit mundu ni ikoraga mundu ni ikamuhinyiriria muno no ngai witu uri uheanaga hinya uri uheanaga hinya ni akumutungata ni akurithia ngoro cianyu ona mifango iri iri ho ni akumikinyaniria tondu wetagwo ngai ithu no turemwo ni gwika maundu mangi no ngai witu ndari arimwo na ndirakwirire ngai witu ni akumutwara thabari no na ni akumuri uri ucio wanjiririe wira mwega wa mamu wanyu na ni akurikiriria kogwo ngai athia kimwikaga wega and on behalf na ndaigwa Veronica ni aria na ni jenoko hisam ni agukiaritie on behalf of SWG fraternity Samra Kofia group which Jane on our Natalie na your brother Amos all the new members we are bringing our condolences on behalf of the members we are bringing our condolences kwa muigwe ni tumunyitete na hinya ni turamuhoera na tutigotiga kumuhoera nginya ndeto enu ririkirika wega turenda kuina rwimbo tu na my sisters na my brother haha Northern SWG ani mekwendaga kuina rwimbo tuigo tutikuhota kuyario mundu hake no tuenda kuina rwimbo kwoguo ni tukumuinira rwimbo tuhe idage kemwe hau bwana sifiwe ni muratuigua okay ni tukumuinira rwimbo tufani inapovuma sana mo Mwangu huona pa kujificha mkononi mwa Mungu unificha nificha adui hatanipata unificha unificha mkononi mwake pengine kuna tabu yanisongeza kwake
na ijuwa si hasira ni ama penzi yake unificha unificha adui hatani pata unificha unificha mkono ni wake adui wake ni udhi na amini kisumbuka Mungu wata vigeuza vyote viwe baraka unificha unificha adui hata nipata unificha unificha mkononi mwake unificha Ficha, adui hata nipata, unificha, unificha, mkononi mwake. God bless you. Thank you. Thank you. Kana hena modo kete kipota kuhi gereria. Mada ni agosho. Amen. Mada ni agosho. Amen. Hamari toa jeta wa Virginia, Jordan. Na nyumete mwana wa Eldoret, Kenya. Na nejoe aigemo kijowe. But Jenny, my very best friend. She is my sister. She has been... She's everything all around. Na ni ndu toro twaria gikuyu no igugaria kwaria na gikuyu. Na moigwa ngifogotha mumenye ndi jariro Eldoret ko ni mukudekera. kwenda tu ku encourage my dear sister. Na shugoshia Biblia kuma ifuku ni ya Wahibrania. Wahibrania iko minemwe ni ariti uhoro wa heroes of faith. Emwe kauga atiriri ni mithome na githungu tu ni Biblia ria ndi nayo. Now faith is the reality of what is hoped for, the proof of what is not seen. For by it is our ancestors were approved. Our ancestors in another version, Nikawate, Nimake and Dia Gai. Jikoroke Hanini, Joke Kamuhari Kaidano, Kakawate, by faith Enoch was taken away. So that he did not experience death. And he was not to be found because God took him. Niodoa enoko shera wega na gai. Da experience irege kuo. Nanitowe kwe na adwege bini wa baibu. Arema ta experience irege kuo. Omone enoko. Oreo gene Elijah. Ona Moses no tomutare tuwe. Ata ukoro da experience irege kuo. Todo tuti menyaka kana niku kuwa kuire. Turago nea kuire. Na mwili wake ukenda kung'enganirwo ni muraika wa ngoma na muraika wa Ngai kuri andu aingi aria thiini wa Bibilia tungifuatirira muno aria mata experience ile gikuo juga te thiini wa Wahibrania o ino ikachoke kauga atiriri and then iyo ni mugucaria kiria verses and by then I shook the earth But once again, I will shake the heaven and the earth so that what is of God can remain. Nego paraphrase da paraphrase ishugo ishio. Ile shira ugati. I will shake the heavens and the earth. Na tuge ati maane mahida mama digereria. Na vena yuguru nishira ina imyo. Kwa uwa, diragari ya kwe nkareji jeni gimuiratia. Ati netoko ina imyo. Netora ina imyo. Todo neve. Na igoro shira ina inyo. Kwa gugotiri modu ta kwa ina inyo. Nane guwa kire ya keke ya gai. Ketiko gedhe inyo witu.
mwathani agocwa na ni ndo woguo ri encourage my sister jende muri atirire ati daudi riria ahoire muno na keima na akeima kunywa na kuria na akeoha makonia niguo ahoere muri riria arwarite riria ngai amurite ni kumuraga turamenya rugano ru daudi ni ohire ni dogo Daudi ehiga kuria na kunywari ni wagikinyire handu rugano rumwa ruthoma murio ni akwire Daudi agitonya nyumba agitonya bafu Biblia kauga agethamba akihaka maguta mega tondu erirwo atiriri au majare arutia wira makirigo kai Daudi ate bau kaya fodha kedumire biario yethitigo woko tutumagira sheng tukauga ametupamba kai Daudi ate bau riria muri akwa niguo arethamba na kanyu no biblia hau kiade kauga atiriri ate Daudi erirwo atiriri ukira unywe we hake maguta tondu ina thumbi nyingi ukuhotana uriona thumbi uriona mirima mingi ukuhotana niguo tugubwo thumbi umuthi undirera jina atiriri hena thumbi iria gwetereire na ni ugereire maundu maingi na ni njui koro he mundu utungatite aciari aya ni mutungatite mwita family ngima ni mutungatite no riri ni ihinda ria kuga atiriri ati mwikire hinya thiini wa Mwathani na mwithambe na mwihake maguta tondu mwina thumbi nyingi cia kuhotana Mwathani agocwo ndikwaria maingi no ngumwira ati mwiyumiririe ni njui ti undu wa itheru ni onani ni luzite ndiraria out of experience after ku lose my best dad uria ndendete thiini wa thi no njuge atiriri ati nitu kwihaka maguta atucokerie ngai ngatho tuge ati ni mawiko make mwini wa rwimbo akauga atiriri ati ni nyonete uria wikaga arata aku umahithuragiria hitho magakumenya koguo ona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ turera ngai atiriri atuhithũrĩrie hitho tumumenye Mwathani agocwo na ngai amwĩke maũndũ mega nĩ njuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũgĩa tũkĩgwatanagĩra thĩinĩ wa maũndũ maya. God bless you. Ndikana hena mũndũ ũngĩ ndahingĩrĩria Mwathani agocwo amen amen njĩtagwo Kĩbaĩ na ndungataga na kanitha wa Church of All Nations gũkũ North Reading Massachusetts na rĩu togwo masista aria hau hana Kĩbaĩ nĩ atĩ ĩno bamĩrĩ nĩ tũmĩũĩ mũno na noguo nyina Shiko oiga kuma Atlanta no ithuĩ tũkĩmoĩ mũno ona gũkorwo atĩ ithuĩ ũcio nĩ ta mamu biũ tondũ nĩ matũrerete kanitha ya St Andrews ona tũgĩthiĩ Sunday School tũthomete na tũthomete na tũgacera hamwe na Jean tũrĩ anini ũguo nĩ tũraigua ũhoro ũcio ũtũhutĩtie mũno rĩu ta bamĩrĩ no tũgakena nĩ tondũ wa kũmenya ũira wa mamu nĩguo masista augire atĩ tondũ nĩ tũmũĩ wega mũno nĩ tũmũĩ arĩ one of the most humble ladies that we know in the town of Fika acio matũrerire hatarĩ kwĩyugithia na akĩo niĩ ndakenaga mũno nĩguo ndĩraugaga hau rĩrĩa tũrarĩ kũu mũciĩ kwa ithe na nyina wa Natalie mũthenya wa ira
twakenaga muno riria mam oka hau he mami hau thoko kana he ciari nangakira muno makiaria na mami you know em horeri muno mam shoshwa natri uwo horo ni watuhutetie muno muno na riu tukwenda gutuma dominic tucia macaka ona mahinda maya ona kumenya ona leader oigire akiambiriria ati ciugo cia kuhuririo revelation of for 14:13 ati gukenani ari makuwa methini wa mwathani acio mahuruka methini wa mwathani acio mahurukite methini wa Jesu Kristo na tondu igairia orikire inene riu nitwa kumumiria muno je na family yothe ino no mukimenye ati mundu ngata kumumiriria fiu fiu kaimana no gai gai no ngata kumuhe umiriru uria mukinyaneru no na ivyo tukenani tondu gai na tuhuthira ni tondu wa kumumiriria mandiko mugaga ati kava gukorwo na arya mararira kuri arya marakena ni gukorwo ati omuicoine ajira eno yagikuo noyo tugukigerera mwathani amurathime amutongorio na mugithie Kenya mukorwo na thayo na mwathani amonekanire mwathani agocho muno amen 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 kutaga bakaine mwani watohe word of encouragement na dera hope dina tinia modo di kana hena modo gutigarite ani tondo wa mahinda ni tugo kinya gikinyo kikege na ni tugo ne tugo gena ihinda ria kuhe family matuhe matwarithie no tugo mahena ihinda rinini mabe mahuruke nigetha tuigwe kiugo kia Mwathani na tutana hiyo ni muhe yani wakiwa muhe amuthenya wa umuthi Neto kuina rwibo nigetha tu welcome kuri gutuhe kiugo. Yesu ni unyendete. Yesu we unyendete. Nikurira iwe. Nidi abana. Asante bana asifiwe ni murajikuwa bana asifiwe ndaga thakai waini wa muthenya wa muthi ni tondu wa gukorwo twikatano ino ya theru ona okorwo gitumikira gitumita tu gomane gitumitungirahira muno no ni gwenda kuga kuma kiambiriria giathi kinya hau turi Mwathani ni oyutukuyo wa umuthi ni tugukorwo tukiigua kiugo kia Ngai
na tugathereria ngai ni tondu wa mawiko make ni tondu buku ya ngai tuga I should rejoice in all situations this situation ye mwekana ngai dathura ni iria koiga ati ni hatwagirio ni gukena no paulo hede yaragia ciugo cia kiuga tukenage ni tondu wa mwathani hingo ciothe na agicokera kiuga ati tukenage kwoguo hwaini wa muthenya wa umuthi ni kuigwa ndikaine ni tondu wa gukorwa ngiaria kiugo kia ngai and I kuligana uria njigwite history ya mam diramuwi but me in my mind I can always say that she was a general in the kingdom of God kuligana uria ndaiwa miari egithie kihitukage egithiaga egithiaga ngaigua arari jamba ya witikio na ngagikena muno ni tondu kiambiriria kiateto tikio ikoragwo kibata no kirikiriro ari ithe witu nikio ikoragwo kina bata na mwathani agaturirikania agaturia atiriri we rugano rwaku rugakorwo ruhana atia rugano rwaku cieko ni tugwika maundu maingi ni tugwika guku thi no ari ithe itu riria tukoima guku thi kiria gigatigara ni rugano rwa maundu maria mothe twaneka ngaigwa kugathiriria ngai ni tondu andu mararugama makoiga ati ni mutumia orerete andu ni mutumia orerete jamba cia witikio ni tondu aria mararia ni ndaigwa mena kindu thiini wao na ndacoka ndarora mbewe iria ikoragwo thiini wa mucii wa Jane na mucii wa nyina wa Natalie kona ni andu mareretwo no horo wa goro muno wa kigo kia giona ni ngeriririria ngeriririria ona ni rugendo rukarikirira na iguru ria mothe onanie ngakorwo ndi umwe family yakwa igakorwe kiraha na ngi magakorwo makiraha kiria magayite kuma kuri nie ngaya murathime na mwikega uguo mwaigua jetagwo mama Ruth na tutungataga kanitha umwe na mu na family ya nyina wa Natalie na cucu wa Natalie and at the same time ngakorwo ni hari divine connection ni tona mucio yo ni tondu hitiria mundu gwitwo maikona nyina ana tali mekago hiki he hadu ta participate na ngakeigua kuteka muno kwaguo ngaigua ni jigua ti connected muno na family ino ni kwenda kurehera birabi ciakwa waini wa mthenya wa umuthe undumwe na family yakwa kuri nyiwe uhoro wa gutigwo ti horo koragwo bi muhuthu ni ni ndigetwa ni andu kihiri ekuga ni ndigetwa ni andu kihiri maguhereirie ngatigwo ni aciari akwa ngatigwo ni aciari a muthuri wakwa ngatigwo ni muthuri wakwa na gatagatainä ka maundu macio mothe aciothe gutiri mundu utari na part ya player gathini wa muturire wakwa o mundu o mundu hari uria ekaga thini wa muturire wakwa uria muthuri wakwa ekaga tigwa aciari ake mekaga tigwa aciari akwa mekaga kwoguo hindi iria mundu ehererwo ni mundu o mundu o mundu ona murata angikweherera ari ithe witu there is a gap na we niwe uria connection iyo irari and I'm telling you life will never be the same again no uria iguaga ni tondu no gukorwo mundu ucio niwe aratengagirira agakuhe utaro mundu ucio niwe aratengagirira ni ona mundu ucio no korwo niwe aratumaga uturia ugiete na changamoto cia muturire na rä u kwoguo å horo å cio wehera må ndå å ciehera hagakorwo hena mwanya no nä ngwenda kå mwä ra atä maå ndå inä macio mothe ngai nä egå ka ngai nä egå ka na nä ekå ihå ria mĩanya ĩyo you might not have the same person kana mwanya å cio å iyũrio nä må ndå å hanaine piå no å cio å rathiä no ngai no okaga na njä ra ciake na agathinga mĩanya ĩyo yothe because in God's kingdom there is no vacuum ngai nä okaga na akanyita kwoguo ngå mwä ra ngai nä egå ka nä ekå må nyita nä ekå må mä rä ria na igå rå rä a mothe the best thing about this story nä atä rå gano rå rä a må gå tå ra må ririkanaga arä ithe witå nä ndeto njega cia mamu wanyu nä ndeto njega cia cåcå wanyu nä ndeto njega cia må rata nä ndeto njega cia må tumia wa kanitha kwoguo waririkana å gathagumia maå ndå macio mothe na ngai amå rathime nä ngwenda kwaria kiugo kä a ngai na njä ra nguhä he må ndå wahunjia ona ngå iguäte ngoiga haia anga å cio nä ahunjia na nä njå ä harä a kä ndå mwagaya ona mawira marä a mathiä te makä hä tå kaga nä njå ä no må rathiä må kä gayaga å ndå nä tondå haha tå kä te hemainä ä no ya hwainä wa må thenya nä getha tå gayane ti må ndå mwagae na ti må ndå mwe atuä ke nä we å kå gayanä ra no tå kä te haha nä getha ithuothe tå gayanä re na o må ndå o må ndå he kä rä a kå huria hwainä wa må thenya wa å må thä ngwenda kwaria ciugo ci thä inä wa mbuku ya Psalms 146 kwambä rä ria ndikwenda gå thiä hau igå rå ya hau igå rå ona gå tuä ka nä ho hena ki nene må no yoho no ndikwenda kwaria å horo wa roho weherera må ndå hau kwambä rä ria inya ngwenda kwaria ciugo iria
ciumete uhorocio thutha wa uhorocio waritio how Psalms 146 uri aumete verse 4 na niyo ithano na ithatha thutha no koro wathoma hau bere bere biki no wone it is a continuation yo uhoro ri akuthi kwa na to ndikwenda kuhutia uhorocio wa gikuo muno ngwenda kuhujia uhoro wa kirigiriro uhoro wa ni tondu mam ni eherete na riu kiria tugutiwona kiare ithe bitu ni kirigiriro. I don't want to talk dwell on death so much, but what we're going to dwell on this evening ni uhoro wa kirigiriro na mwihoko uri aumanite na ndetweno na raiga atiriri kurathimwo ni mundu uria uteithio wake umaga kuri murungu wa Jakubu uri amwihoko wake uri hari Jehova Ngai wake mumbi wa iguru na thi na iria na kiria giothe gituraga thiini wacio ucio niwe Jehova uria uturaga ari mwihokeku nginya tene na tene niarirugamagia kihoto kiaria ahatiririe hau ni kwenda muigue kuhatiririo mahinda mangi to kuhatiririo ni muturire no ni tuhatagiririo ni maundu ona mahinda mangi twana hatiririo ni kieha no ni kwihoka hwaini wa muthenya wa umuthi ati gutire mundu gutuika wa kuohorwo kuma gwikieha ni tondu kieho na kiare ithe witu no gituike njera no ni ndirehoka hwaini wa muthenya wa umuthi gutire mundu gukorwo kinjine ya kieha because we know where our mom has gone na akahe aria ahotuirio Jehova niwe wohoragira aria mohetwo Jehova ni ahinguragira maitho aria atumumu Jehova ni atiragirira aria mainamite aria mainamite Jehova ni edete adu aria athiku togokinya hau na waini wa muthenya wa umuthi ndirenda kwaria uhoro wa hope na he mundu mwe muhuri wa mufira waigire ciugo cia goro muno cia ndeithirie na cia hetukeire oro haha TV ni akiuga ati hede mufira ucio wari iguru muno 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 wa huritwo na andu othe niwe meroreije na koro no wirorere uhoro wa mundu ucio murigo ucio wa mufira ucio ni wari nobody see that in this because people had so much expectation on that guy. I don't mind na kirigiriro kinene he mundu ucio ta mundu na riu nionaga ona ku fail. I think it had been a disaster. No ni mundu itetikagia no arie cigo cia muthemba to cio kuringana na uria nie ndamwonete na uria andu a guku makoragwo mahana uhoro wa gwitikia na kiuga atiriri that hope is not a strategy nor is it a plan. No, agicoka akiuga atiriri, but we need hope all the time. Akiuga atiriri, uhoro wa kwihoka no uhoro wa gwitikia ti undu ngiuga atiriri ati uyu niguo mubango ati nie mubango wakwa wothe wihe kirigiriro andu no maremwo ni guku understand tondu mundu wathiaigaga atiriri nie ndirenda plan unyonie atiriri urenda kuma A B C D uthie E uguo niguo andu athi arithe itu makoragwo mahana no uhoro wa kirigiriro no uhoro wa kwihoka ni kwihoka ati Ngai ati hatire kindu kingi kana mwihoko waku ukawiga tu he undu no kuiga atiriri undu uyu nie ndiramenya kana ni ukuhinga kana ndukuhinga kana ni ugwikika no nie kirigiriro kiria ndi nakio ni atiriri there's gonna be good outcome out of this situation uguo nie niguo understandaga uhoro wa mwihoko na mundu ugwitwo mwandiki wa thaburi akiandika akiuga nama ati kurathimwo ni mundu uria uigaga mwihoko wake hari Jehova Ngai wa Jakubu ni tondu mundu ni arikitie kumenya atiriri ati mihoko yothe iria twanage andu ari ithe bitu mane nyitirira mbeca ikombuka ta mahuti andu mane nyitirira ari ithe bitu ugakona kirigiriro ngima waku wa mwiri ni ugukorwo wi mwega ugacoka ugathie kwi ndagitari agakuhe uhoro ukarigwo atiriri to no ureharirie ati niguthukuma uguthukuma no kaharirie ati ni ukugia na mbeca no ugathie ukahutio switch imwe tu ni ndagitari agakwira atiriri kinyanagia na haha we mwiri waku ndurathie wega kirigiriro giaku ari ithe witu gigatuika ni giakinya muico andu ari ithe witu ni turonie hindi no korwo ni irari kuo andu magaka manyumba na ni wega gwaka manyumba because we expect to leave the world a better place than we found it uguo niguo twirigagira maundu maya twikaga ari ithe witu tutiekaga ni tondu wa ithui no tumekaga ni getha tugatiga thi njega makiria yo ria twa angikorwo ni turi na uhoti wa kuhota gwika uguo andu mana
maraiga kirigiriro kiao he utonga wao na nitronire hede ya corona hede ya uhoro yurokire ari ile bito kukigia na kukagia nduma kukagia nduma mundu wari na nyumba ciake ikihana ni cieherwo riu andu magituika kinyona ni gukomfortana me gukomfortana radi rodi na tenanti magikinya handu magikinya atiriri reke twaranirie reke twaranirie ni tondu riri riu ha hatire no ndunge riu mundu waigite kirigiriro giake ari ile bito he maundu ta macio gituika ni giakinya muiso ari ile bito twanaiga kirigiriro gitu hari athuri twanaiga kirigiriro gitu hari aciari na tioru na tioru ni tondu acio makoragwo me pattern paso ya miturire itu no ndienda gukwira atiriri cierigiriro icio ciothe tukoragwo nacio ni njega no kwihindi ingikinya muiso gukorwo hatiri no ndungi gukorwo riu hatiri no ndungi na nikio mwandiki wa thimu igire atiriri kurathimwo ni mundu uria uigaga mwihoko wake na kirigiriro giake ari ithe witu he Jehova Ngai wa Jakubu na hwaini wa muthenya wa umuthi oguo niguo ngohoya ati family no kirigiriro kiao because that woman was a pillar in the in their house arari arari getuge kirumu na keiganu kia mucio cio na ni mane harari na right mundu aigwe the kuiga kirigiriro kiao hariwe ni tondu nie ndakinya he mami ni uramenya atiriri ati mami nie kuhe advice mami nie kuhe solution cucu nie kunjira cucu ni njuwi ati ndangihingica no riri hwaini wa muthenya wa umuthi ndirenda kumwira inyui muri arathime ni tondu kirigiriro kianyu giguikara kiri he Ngai ucio wombire iguru na thi thiini wa mbuku ya Isaya he ciugo ciarĩtio cia goro muno ikidefine Isaya ikumi na ĩmwe ikidefine Jesu Kristo we niwe u Jesu Kristo niwe u eheanĩte akoiga atĩrĩrĩ atĩ Jesu Kristo niwe mũheanĩkĩrĩra wa ma niwe mũtui ciira na ma na kĩhooto niwe mũmanĩrĩria he's a mighty counselor ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte na hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩhoko ĩrĩa ĩngĩ yothe yatuĩka nĩ ya vanish because there comes a time ona ithuĩ twĩho mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ hĩndĩ ciana citũ ikaheanaga ũhoro ikoigaga mami atwĩraga baba ekaga gĩkĩ no kĩririkania arĩa ithe witũ tũraririkanio otĩ ona ithuĩ atĩ nĩ gũthiĩ tũthia he mũini ũyũ waiguire ciugo cia goro mũno atĩ nĩ gũthiĩ athiaga nĩ gũcaria tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe nĩ tondũ gũkũ tũrĩ ũyũ ti bũrũri witũ kĩũmbe no nĩ gũthiĩ tũthiaga tũgĩcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe o toguo mam aracaririe bũrũri ũrĩa wĩ wake kĩũmbe ageka ũguo na ciĩko iria arekaga ageka ũguo na mĩeri ĩrĩa arekaga akarera bamĩrĩ njega arĩa ithe witũ no gũcaria aracaragia arĩa ithe witũ bũrũri ũrĩa wĩ wake kĩũmbe na kĩo ngĩ wa mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkinyũkia tũkinyũkagia o kahora twerekeire oro matu-inĩ na agĩcoka akĩiyũria akiuga atĩrĩrĩ mũini ũcio wa rwĩmbo aiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai akiuga na niĩ nĩ njũĩ nĩ ngakinya ngahurũke na Mwathani thutha wa gũkinya ũguo kahora kahora we akiuga na akĩiyũria akiuga atĩ na niĩ nĩ njũĩ nĩ ngakinya ngahurũke na Mwathani kwoguo na ithuĩ arĩa ithe witũ hwaĩ-inĩ wa arĩ na arĩa ithe witũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ nĩ kĩgomano tũgomanĩtio niĩ ndirenda kũmamakia na ũhoro wa gĩkuo but it is the reality ũguo nĩguo kũrĩ ũhoro wa kĩĩranĩro kĩa mũndũ atĩ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũtumia mũthenya ũmwe no gũgakinya na ũhoro ũcio no niĩ nĩ ingĩhoya atĩ ithuothe twĩ haha kĩĩrĩgĩrĩro gitũ na mwĩhoko witũ na ndiroiga andũ matigacaria andũ nĩ macaria indo ũtukũ na mũthenya tondũ nĩ wega gũcaria indo no rĩrĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ na maũndũ maitũ mothe ona bamĩrĩ no arĩ ithe witũ 100% let your hope be on Jehovah God of Israel ũguo nĩguo ngũmwĩra na nĩ tondũ rĩrĩ we nĩwe ũkũhota kũmũgiria maithori na ndaiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũthomaga kamũhari kau ka mũgwanja hau ũguo atĩ Ngai nĩwe wohoraga andũ kuma maũndũ-inĩ tondũ Ngai nĩ wa kĩhooto kwoguo nĩ ngũhoya ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ
kongi kinya kwe mudu ngikorwo hetwo ni kiha ngai witu angiro muhora ni tondu gutire kindu kiuruta kiha kiha ndogi kuohe gigukundike ona ore mone gwiciria no ore mone focus maito ni athiete ari na reithe witu ithwe ni ithwe tutigetwo na ithwe tutigetwo ithwe ni ithwe tugutuma tuhote go spin the wheel of life kuri aria matigetwo nigetha riri nigetha mahote gutura no horo cio tu ukuoneka na kuiga kirigiriro gito hari ngai kwoguo ndirenda kumwira atiriri mudu uraigite kirigiriro he mam deke igithire no aige kirigiriro giake he Jehova ngai ucio wobire iguru na thi na mwathani tu ndahoya utuku uyu wa umuthi mungiraga kuohwo I hope you're not gonna be captives akiha tondu ni mutino munene muno ni mutino munene muno ni twanona andu mohetwo ni kiha makaremwo ni guthii na mbere ona makaga reality mici ega stagnate ni tondu wa guthaiwo ni kiha no kigo kia ngai giatwira atiri ati ngai uyu yairitwo ni kihoto niwe mohoraga andu kuma menyororo ini ria yothe yohetwo ni nguhoya utuku uyu wa umuthi in the mighty name of Jesus ati gutire mundu ukunyitwo ukunyitwo ni migwateo ya kiha ni njui uhoro wa kunyitwo ni kiha reke nguhe uhoro ni uhoro ukoragwo wi muritu muno ni mwaigua ni ngereire uhoro ini ucio ti counselor kana ki no ni njui atiriri ati ngai ni ekumuohora kuma maundu ini mothe ngai ni ekumuhe kirigiriro ngai ni ekumwika wega na mwanya ucio mam aratigire ngai ni eguka uthinge in his own way na atuike wa kumumiriria theini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ngai amwike wega na otoguo twaiga rekei mwihoko wanyu na kirigiriro kianyu na maundu manyu mothe areithe witu ari na areithe witu ngiikare hari ngai ni tondu riri mwandiki wa thaburi akiandika cigo twaragia muno muno no ni cigo ikoragwo na hinya muno muno ati akiuga hindi iria mithingi ya thi enyenya ri andu aria thingu ni kumoragira ni tondu no kuri kinya mithingi iria twinyitiriire aria ithe witu ituike ya kwenyenya they are shaken kiria gwitiragia ati nikio winyitiriire ugakora ati ni gia thingithio na ugakora ati ni kienyenya no hindi iyo kienyenya ri aria ithe witu uragira ku turagira kuri Jehova ni tondu ucio niwe tutwite wihoko witu na ihoya riakwo tuku uyu wa umuthi that this family shall find solace in theini wa kwihoka na gwitikia ngai theini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai amumiririe ngai amwike wega ni mureretwo wega ndathikiriria aria ndirathikagiriria rugano rugithombwo ndiraigua kuri andu me Denmark kuri andu me America ndiraigua raini iyo ya neneha andu uria makiri that is not ucio ti undu munyinyi ucio ti undu munyinyi ukonania atiriri mumite muthirimo-ini wa mbeu ya kurathimwo na nikio ndamwira kurathimwo ni tondu mam kuringana na uria araturite aigite mwihoko wake hari ngai hatari maundu mangi no akaiga mwe na ni tondu woguo ri kirathimo kiu kigathii gitambite kuri ciana ciake kuri ciana cia ciana ciake ni wakiona na nyumba-ini ya ngai uria makoragwo na utungata munene thiini wa nyumba ya ngai na ngwihoka atiriri that legacy shall go on for the glory and honor of God's name ngai amurathime na mwike wega na tugithie oro uguo ngai amumiri na mugithie Kenya ngai amutongorie tukuhoya riria Jesu erirwo ni arutwo ake ni mekwenda kumenya kuhoya ati Jesu akimera ati mukihoya mukoigaga rekei uthamaki waku uke na nie hwaini wa muthenya wa umuthi ni ati kuri aguothe mugukinyanga kuma riu gukinya Kenya gutire territory ingi mugukinya tiga territory iria iyuritwo ni uthamaki wa Ngai ni tondu territory iyo iyuritwo ni uthamaki wa Ngai ni yugitiri niri kumenyerera niri thayo niri gikeno and that is what we declare as this fellowship this evening ati uthamaki wa Ngai
ogo thio mathiororokeirie ogo thio mumenyereire riera riera riothe mukuhihia kuria guothe muguthi mukihutagia mugikinya kinyari ithe wito mukore mukore thamaki wa ngai noguo ratawara theini wa twaria Jesu mugithie na ndege mugikinya kuria guothe mukugia na stop over in the name of Jesus at the territory ria yothe mugukorwo gutirio thamaki unge otigo thamaki wa ngai theini wa ritwa Jesu Kristo. No thamaki wa ngai ndure kiha thamaki wa ngai ndure gutukanirwo thamaki wa ngai ndure guoya uthamaki wa ngai ukoragwo uyuritwo ni riri wa ngai uguo niguo twahoya mukiuma ni tondu thiri ni yenyenyire ni tondu wa maundu maria turaigua no ithwe turithiaga no shamba wa kumenya atiriri Jesus told us ati tukoigare keyo thamaki wa ngai uke and we're going to stand with that. Kwa uwa kuri uwa the tole ziaga. Ithwe ni tura menya. Kwa tile hadu hagi tule kanyangaga. Otika hadu hale hadhi yoruru kiriyo niyo dhamaki wa gai. Theine wa rito rea Jesu Christu. Mwadhani ya mutogorie. Mwadhani ya mureithie. Mwadhani ya muikewega. Na kire yoyo the mura afatara. Gai ya tuweke wako provide. And after that. Gomu hoera atirele. Mutu ule mikuwa taniro. No kura mutumiyo se. Ado makuweruo. Nego muhe. Ni mataganya andu ni mataganya nakaga aciari mehera ni kugiaga no horo cio wandu ku disperse yoguo guo andu makana ta megutigo tangigia na mundu umwe kota gucokaniriria andu ni kugiaga no kuhoya family no muture mucokaniriria for the legacy of your man's name the kaito shokia gatho kai ni twagutia muno hwaine wa muthenya wa umuthi ni tondu uria waria na ngoro citu kai thengi ni tondu wa guturirikania cigo cia goro muno mwathani ate kurathimwo ni mundu uria wiga mwihoko waku hari we ngai ni tondu mwathani mwihoko waku turi wa expire mwihoko waku ngai turi wa kinya mwisho mwathani mutu mwihoko waku ngai uturaga wi mweru mwathani orusini ngai mwathani twakiigirira hari na twanengera na family no moko ine maku mwathani ona ri ihinda riri ngai mareciria gutravo Jehova theine wa ritwa ria Jesu ngai ungiro matokoria ungiro marithia ungiro mamenyerera Jehova na igoro ria mothe twanyita meciria mao mature na rugano rwega rwa mami wao mwathani reke mature mathagu magia ngai ciugo njega mwathani maundu mega manerwo ni mami wao ngai ihana ta kimuri ya kumatokoria muturireini uyu Jehova thengiu ni tondu wa ngwatanirwo ino mwathani na waya mwathani mokire kugwatithania ngwatio na andu aya ona umarathime no meke wega igoro ria mothe Jehova ciugo cio daria kogi kinya held the image ya uhoro ngai ngai ungirondekera no mwathani kiria kiega kigikorwo kiima kanwa ini giakwa reke mwathani gituike ya uteithia ndungata ciaku na ni tondu wa uguo cina gitio kia ritwa riaku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ucio muhonokia twahoya ona twacokia ngatho amen Bwana abariki amen tutetokia kwa kiwa kiriko tondu maoro cio cia maithani. Thank you so much, Mama Ruth. And the door is here to take care of you. This is how we look at you. Let's walk in the kitchen. We can let you take the for your mother, more family. We get the okay at the updates. Yeah. Overall, Master Kaya, Horoa, Roshina, Kiwango Kiki, at the way. Memorial Church 1495 Memorial Road ni kuo memorial gakorwo ni nyothe ni tumunyitite ogeni na gucia no gakorwo na Zoom bado
kuwa nito wa musokeri ya gado wa nina harugi ya ila mwada ni ya kuradime muna nina harugi nito wa sigo iso siya kuto umereli ya ati maa mwalari mutumia agada mwala kiko kiaga ikira ila ati mahida niko ati maa kana musi ya liwa mwodo wakara waliga iwe ake kuwa wati hado wa hudo ni hado halito kuwa nito rada maho ya dhino wa family no dhina abena kuto hoera nito wa duhoro wa kutu kona musi ya li todo muni ini na waga ino wako diya ito ikira kahinya kuwa nito rada musokeri ya gado muna ini wade ni kuri ya domaka ima kuku NSD kufagwe ya diuri ya fage ito naone ito dokumenti diyo nisea manu wako meti ima wadumasi ya magi kuwa so far nito gita wega na ito rada musokeri ya gado muna ni njua ya kumwete kerta kinya kujira grupu kia magia sama na kuwefe ya grupu menyutu so musokeri ya gado muna ni duwani tani duwani kaiwa mwela mwela adime edyo mwisi diya ni ya ilimu gozi ya toko kinya hau mamu heka odoge da kuogrela. Okay, toko kiriya hau, ndio ni soket kigado muna ta family, kaiwa mwa muradi ni mitikana age mwa ameri ya mwakataja best, todo liga horo ito wa haneka, muda kura wa kime nyanina zubaka nina abere, nwane, kukene ete nudo wa support ya ni, ya siri ya manyu, idosi ya nyu, heosi ya nyu, kaiwa mwa muradi me, thank you muna, nudo wa malide masi ya mwa, koro muki nitanina na idwe, nana togo dinabe na konyi nitanina na inwe, na kaiwa mwa muradi me, thank you. Sambe ya mbama natari, na niwega kumihidiri ya nanyo muka kurono bitoyo. Nanyo na muka ya nadwa kumumiriri ya. Kategi mwono mama rudhi ni uduwa shiko jega watu he, na netuwa suki ya grado. Mahidama ya notu yetege kiroki kigi, wada kumenya netu kuda updates ya kuma kwa chairman, dika na titogwa ni mtandao ini, ulikoro wiyo ni na my brother ndete muno wetago henirieiga ya actually aruta wiro ria gwagirwo ni kuruta na ni akagega ni go summarize ni wakwa ni ku encourage adoria tu group wile na ndo arĩa tũranyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ tũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra kũmahũrĩra thimũ na kũmahe indo citũ mũtungatĩri witũ Reverend Alice Odoigaga tũkanyitanĩrĩra kwa hali na mali ũmũthĩ nĩ ngwenda gũka kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩyo kwanyu na wa Natalie no ndinahota tũrora ndaingĩra zoom ndĩrĩtu nyuma na zoom ĩngĩ ya my son ya cukuru nĩ ndarĩkia kwa ndingĩũkire kũu ndĩna zoom ĩngĩ nĩkĩo gĩatũma miss no rũciũ nĩ ngakorwo kuo memorio ĩrĩa tũgakorwo nayo rũciũ mathaa ma hwainĩ nĩ ngũmũria tũgoka kwa wĩingĩ arĩa mangĩhota na nĩ tũgakorwo na zoom tondũ at the same time record kana data ĩronania andũ aingĩ aitũ kũrĩa kanitha-inĩ nĩ matestĩte positive covid koguo nĩkĩo mataroka na andũ aingĩ marĩ ona guoya kwoguo majority makajoini na zoom link no ithiĩ na mbere na gũtũmanĩrwo nĩgetha andũ mahote kũingĩra tũhote kũnyitĩra bamĩrĩ ĩno especially na indo citũ nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno na nĩ ndirikanagia andũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa maũndũ ta maya atĩ we America bamĩrĩ yanyu na ngĩkorwo Kenya ĩna mbeca cigana gũtirĩ kĩndũ andũ a Kenya marutaga maigaga mwĩ na andũ America kwoguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũhoketwo Mrs. Jane nĩwe wetereirwo kũrĩa mũciĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũnyitĩrĩra Mrs. Jane na indo citũ nĩgetha ahote athiĩ kũhurũkia maitũ kana cũcũ na maũndũ mau makinyanĩre kwoguo rũciũ twĩna physical and virtual memorial ndĩgatĩki makĩria mathaa merĩ nĩũndũ wa nginya kwĩmĩgitĩra nĩũndũ wa covid tũnyitanĩre na bamĩrĩ ĩno gwĩciria bamĩrĩ nĩ ĩbangĩte ĩkorwo nĩ gũkanyuo cai kana nĩ gũgakorwo na snacks maũndũ mau me mwena wa bamĩrĩ na gĩthomo nĩ njũĩ Reverend witũ wa gĩciria abangĩte na ngurubu yake ya pastoral
on time, and we guarantee you we are not going to take more than 2 hours. Yeah, madam. To gabelia, I think to get it be 6 o'clock. A Henry, 6 o'clock, and then 7, and then 5. Let me see. 5. To get be a 5 by a 5. To get be a 5 by 7 p.m. I guarantee you to work on to get here. Maudo mau mode. Thank you, Maito, Mama Sherry, the go to Togoli Avega. Thank you, Mama Ruth. You know what you want to hear, no what to make the Avega Huayno or Mode. Kaywamu Amura Dime, to Iremo then our Rusio. Nane toko wa dekirom tadao ine, koreashe kiradeko, na Zoom, Zoom, na Cash App, kana Zelle, kana DCU account, mama nata ninda kudia maudoma umodhi odhodeke, negeza link kiri eradhi, kana message kiri eradhi, ega kore kontine, ita maudoma umodhi, negeza adu makahota wikia besha, na jerashudhi ya mudu wanke hota. Regio, kwa iwamu ya mura azime, na mugeno tukumwega, now I can add them. Back to you, Mama Sherry. Thank you. Thank you so much. Thank you, Big Bogwa. Yedoa, wera mwela, utoruta yera. Na, nidaske na nadaso kia gaba ni todo wa modu wo, de oku mamutandao ine na rema na wuku musie. Eto wake na natoso kia gaba ni doa wuka kumele ya mabanatari, mamanatari, na shosho. Anatari kogu, usi nyudu mwela ni wakira adhimo. Yuhu hari hati gara ni tuko hoi nyudu wa kira kigiri yo. Na tui mhao ni tuko soka tuheo kira adhimo. Medi kata ya gaire vred kibai. Dekana ni neumire mutandai ni kanori okua. Dio ho. Ok, rekita buto hoi re kidogi ya korea. And then kodago ku prepare ni gada nuogo koro next. Kito buto hoi. Mwega dhini wali tuwalia morugu Jesu Kristo, tukabere ya kumago ina makuhu. Netuwa kakukwira we mwega, na we mwagiru na kutilinaga yudio hana tawe. Nedhegi netodo wa mahidama ya uku nete kwa giri hile, na negeza tukoro wikaruweki. Kia hemeno ya masaka ya mamu denya wa umudu. Toku sokeria gado na toku kumye netodo wa baniriri na idwe. Nedhegi netodo wa kurekaniri ya mwena idwe. Tuna kidu tukure, na kidu tuginyo mwema kimwega. Toku hero kira adime. Regeta to Kiria get you can keep nourish me. You know, the Paramoro with Jesu Kristo to Anna Tosho Kibai. Amen. Back to Reverend Kibai. Okay, New Egano to Goya Vega, a Kato Shokia Gado. More than any talk, I never got to draw Vega, more than any to a wash of water to Kinamahi, the Mama Hawaii, to Kigana Vega, Gai Wito. No, I got more than any to draw, she wish I could to talk to Gata, more than we to Horoa Veregero, a Kogana Veregero, Gai more than we to in Ohari Jehovah Gai Wito, Orea, Orea, Wato Bide, a Cuba, Mam, a Onarash, Onasho Mewita, a Shosho, a Kemoba, Gai more than it, and a near more than it, Ona Atano Bo. Dino wada ya mamimu wake gai mwadha nitu. Nuega mwadha nitu. Gai nuega nitodo we mwadha nitu. Enwe wita alia hono kumwadha nitu. Na umetaka mahida maria makumakinye gai mwadha nitu. Mwadha ni we telling you thank you because Father you have taken mom Father in the fullness of time mwadha nitu. Kuligana mwadha nitu na wediwa gai mwadha nitu. Ito wada kuliga osho gai mwadha nitu. Mwadha ni nuega. Todo amyaka yothe mwathani turamuhete ngai mwathani witu ona matukirika na mwathani to nogo aturerete ngai mwathani witu ine ndoto kumurika na amwe aito mwathani witu na tukamuona na tugakena ngai mwathani to mwathani ni aturugire ngai mwathani witu we tell you thank you mwathani we gani to ratwira ati ngai mwathani to ati mawe koma ito mwathani witu ni magaturumirira ngai mwathani witu ni we gani to mawira macho mamwe arutete ngai mwathani witu ni to mwathani maramurumirira ona gwakinya mwathani witu rira Tuka heo gai mwadha ni wito gerenwa iguro mwadha ni wito. We are telling you thank you. Gai nuwe gani todwa alia ode ule hete kumush. Chie onaleme mtandao togo a big bogo arauga onaleme harire kwa thiero cio memory ngai mwathani witu father you are telling you thank you todo wa gosho ku mwathani witu na tugira ati ngai mwathani witu ugiete ati mwathani witu ni wega ku aria mathiaga gucakaya na aria maracakaya ni todo mwathani witu ona muisho ini kuni kutoga tukarigiriria mwathani witu tutikarigiriria ikeno ini mwathani witu na ikeno cinjaga ngai mwathani witu no tukarigiriria mwathani witu no horo wa ucio wa muisho wa ku mwathani witu no ngai mwathani no wega nugutwira ati mwathani to take kuma thani wito ni kingaria mwathani wito
there is no longer sting of death more than we don't know your resurrection. Gai nuwe gani todwa Maria mother utwekire na Maria tura so the gai more than itu more than ni tura iga family no moko ni makuka more than itu ono horo wa kuma provider gai o gukorero more than itu horo wa kuma he iheo iheo ona sia besha ona sia modu magemage da gai more than itu we telling thank you more than ni vege no todwa ale mata blokia moko mo more than itu negeda more than itu ona gai more than itu moko mo lekira di mugai more than itu ona o otogo mutongoria wa service uga more than itu ona magakoro more than itu mari akurathi mo more than itu e na mari akwamukira Lilo horo wagi kuwa mwadha nitu waka mahofandali ya mwadha nitu. Gainu ya gani todo wawega kukai mwadha nitu. Wegocho tumatunyite lita community mwadha nitu. Tukoka hamwe mwadha nitu. Tueke na hinya mwadha nitu. We are telling thank you. Father, you are telling thank you because Father, we know that we are rich mwadha nitu. We have a lot of resources as members of the community mwadha nitu. Use us, Father, for your glory. Gaire toge kuri family more than we to ekorwo more than ito egwitekietie ekwiregire gai more than we to ono gukiuke gwa more than we to ino are muragwa mena mhatiri umura more than we to ogromo hora kuma kuri kie hagai more than we to makriana kumunyati mam more than we to ne gai umutse more than we to ino she has finished her job ono she has run the race ino she has finished the course and she has kept the faith more than we to gro tuka and aito ona gi more than we to awe kogwa more than we to may we be inspired more than we to be telling thank Tuakema yoma kwa ina maku, leu roshio, onama kifago horwa kuinuka more than ito, kura kuinuka ni mwigine, ni maudu megi more than ito, otogo tuaragia na wasande, ni maudu ni maigi horwa COVID, horwa visas, horwa KO, the dynamics, ishia kuinuka gai more than ito, mwoneka ni gai more than ito, more than ito, ekelega kumotugwa kumotan ti mwotogori more than ito, unatuatiko na idwa, Bodo owetuo Natalie ku mushiga na gitigiroshi na mwadhani itu tomega mokenu wa kukai mwadhani itu. Mwadhani itu we declare there is no single weapon formed by the devil against this family that will prosper in the mighty name of Jesus. And Father, we condemn any tongue that may rise in judgment over them mwadhani itu. Magadhiru kwa doro wega uruna kiladhimu mwadhani itu wega akuma togolie. Mifago Kenya hivyo wega mwadhani itu na rema mkahurukio mwadhani itu teriyo shoka terigei mwadhani itu. Ahurukiwa kakai mwadha nitu, and the glory mwadha nitu will be back unto you. Nitu wa shokiri ya gado. Mwadha tuwa ligandu wa mwadha nitu ni umwa ya mwadha nitu. Nitu wa kule kai mwadha nitu, ino ona mwadha nitu, shokia kukutu, utuikaga mwadha nitu. Mwadha kule mwadha nitu, anda kumwadhae wa gai, gai witu. Ulatangu mwenye kwa tali mwadha nitu, raikari ya goroshi itu mwadha nitu, wana meshira mwadha nitu mwadha nitu. Nata tuwa tumenye te Jesu Christu, ona tumwere tagai mwadha nitu. Kwa kia adhimu kia gai ithe, na kia mulio, na kia roho mwadha nitu. Ikare na inywe, na kutore na inywe reu, wata higoshio the Amen. Amen. Thank you, everybody. Aria Mel, Dorit, Muliana, good night. Thank you for watching. Aria Meolova, thank you. Even Aremaki Mauro State, thank you. God bless you so, so much. No, thank you, Shamlak, Mio, Duapo, Konehi, Derivita, Kawato, Patrick, Patrick, Ram, Kandalin. Thank you. Okay.